Hau gabere tũgĩcera ceceni ingĩ cia gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, ceceni nyingĩ iria tũgũthiaga, kĩrĩa tũrona, abitha arĩa mararũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ makiuga atĩ macini cia kĩrĩa KIEMS kit iria irahũthĩrwo kuoya irore cia mũingĩ nĩ ciuma na thĩna wa mĩtambo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ĩno ya wĩikia wa kura ĩcererwo kũndũ kũngĩ. No ihinda rĩrĩ nĩ tũrĩ na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kasarani, Mercy Gakuya, ũrĩa ũgũkorwo ũrĩa nĩ aikĩtie kura yake ihinda-inĩ rĩrĩ, no nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩno yathiĩ na mbere, kana ũrĩa gũkũ gĩcigo gĩkĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gũkinyĩria rĩu. Ũhoro waku, mũmbunge? Thank you mũno, Inoro TV. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene na mũthenya mwega gũkũ bũrũri wa Kenya, na makĩria gũkũ Gathara-inĩ kũrĩa nũgamagĩrĩra ta mũmbunge. Na no njuge nĩ ngatho kũrĩ Ngai, tondũ kĩheo kĩa muoyo nĩkĩo kĩnene na gĩa thayũ, na andũ nĩ mambĩrĩirie gũthurana o wega, na no tuge rĩera nĩ rĩega, na IEBC nĩ ĩtuĩkĩte ya kũruta wĩra mwega, tondũ andũ ti aingĩ raini-inĩ ta ũrĩa tene andũ makoragwo raini-inĩ. Koguo gĩkĩ gĩrĩ gĩthurano gĩa gatatũ gũkorwo ngĩ participate kana ngĩciriki kuma 2013, 2017 na 2022. No tuge raini nĩ irathiĩ narua, onokorwo mũingĩ wa andũ ti ta ũrĩa warĩ ho hihi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No tũrahũmbũ mathaa matenathira marĩa mahingagwo ma thinacara, andũ nĩ megũtuĩka a gũikia kura kwa ũingĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũnyitĩrĩra na ũnyitĩrĩre bũrũri waku na wĩyumĩrie, na makĩria mũno kũiga thayũ, tondũ thayũ nĩguo kĩndũ gĩothe, na thayũ ndũkoragwo ũrengete mũrengo ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Thayũ ũkoragwo wa mũndũ wothe. Koguo no njũrie wa Kenya na andũ arĩa matuĩkire a gũthura 2017 na andũ a Kasarani, tũtuĩke a kũnyitanĩra na gũkorwo Kasarani at least nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ a mbere a kũiga thayũ. Koguo mũndũ wothe no eyumĩrie harĩa arĩ, tondũ gĩthurano nĩ mĩaka gĩũkaga thutha wa mĩaka 5, na gũthurana nĩ ndagĩka cigana ũna ũkarĩkia, na handũ ha mĩaka 5 ũkorwo hingo ciothe maybe no ũndũ fulani ũratinda ũkiuga gũtiathire wega kana kĩ. Nĩ wega wĩyumĩrie, ona gũkorwo wĩ muzalendo, ũgĩkorwo nĩ ũranyitĩrĩra ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ. Koguo andũ a itũra rĩakwa o kuma Rwai, Njirũ, Mwĩki, Kasarani na Clay City, nĩ tũnyitane tũige thayũ na tũthiĩ na tumĩre, na arĩa mataumĩrĩte, arĩa marĩ o mĩciĩ, mathaa marĩ ho na rĩera nĩ rĩega, umĩrai mũndũ amĩki decision njega na tũtuĩke a gũtwarithia bũrũri wa mbere na itũra ritũ. Thank you mũno. Thank you mũno. Na toguo wakĩigua, mwĩroreri, ndũmĩrĩri iria iratambio mũno makĩria kuma mwena ũyũ nĩ ndũmĩrĩri ya thayũ, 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 na kũria andũ o mũndũ wĩyumĩrie nĩguo ũhote kũnyita itemi mĩhang'o ĩno ya gũikia kura, nĩguo ũhote gũcagũra atongoria arĩa we ũrenda makũrehere ũgarũrũku. Na koguo no tũgũthiĩ na mbere kũhungura matũra matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, na nĩ gĩcigo kĩna wandi 5. Nĩ tũgũthiĩ ceceni-inĩ itiganĩte nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ya wĩikia wa kura ĩrathiĩ na mbere, na makĩria kuona atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na aikia a kura 155,250, na koguo nĩ tũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno ceceni-inĩ itiganĩte cia gĩcigo gĩkĩ. Ngatho cia mwanya, Kate Muthoni. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Kate Muthoni kuma mwena wa Kasarani. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kaunti ya Embu kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Julius Kareithi arĩ. No ningĩ gwa ithaa rĩrĩ ngona Mike mwena ũcio wa studio, athathaũri marauga atĩa? Ĩĩ, asanti sana. Na o ta ũrĩa tũkwaragia hau kabere, mũthuti Kĩnuthia, tũkorania andũ meko ngwĩciria na kaingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ tũteng'eraga rĩrĩa gwatuka. Tũtigĩtie ndagĩka 30 na kĩndũ ta 4 ũguo, kĩndũ nuthu ithaa, andũ makorwo magĩthiĩ. Nginyanagia na haha, hena mwĩhoko ũngĩ mũnene wa gũtuĩka atĩ andũ nĩ mariumĩra ũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩire? Ngwĩciria harĩa tũngĩka ũndũ wĩna ũgĩ nĩ gweterera tuone numbers icio, tondũ ririkana ũguo ngugĩte, polling center nĩ cirahingũrirwo nyingĩ. Nĩ ũigua hau makiuga ona raini nene nĩ ĩrathiĩ na ihenya, so reke tuone numbers icio. Ingiuga nĩ cigũkuhĩrĩria 50% personally ngĩrora, no ciaga rĩ, rĩu nĩho tũkũthuthuria twĩyũrie atĩrĩrĩ, thĩna wĩha? Okorwo nĩ voter apathy ĩyo tũkwarĩtie, okorwo nĩ maũndũ ma andũ gũkinya handũ magetigĩra kana makona ona ndahũra kura ndĩkũ make a difference, na nĩ Personally nĩ ngwenda kuona numbers icio rĩu ĩ record yenyewe, na I am sure nĩ ĩgoka na nĩ tũkarora the actual percentage, tuge atĩrĩrĩ, mwena ũyũ rĩ, nĩ kũrarĩ na thĩna, andũ matinaumĩra ũrĩa maragĩrĩire, mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ maraumĩrĩire aingĩ. Generally ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ithurano, gũtirĩ mũndũ ũngĩ force mũndũ gũthiĩ kũhũra kura. Kwĩ mũndũ ũngĩrwara, kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũkĩra ericũkwo for one reason or another, no nĩ ndĩrona arĩa marathiĩ kũhũra kura rĩ, nĩ tũiguire mũtumia ngwĩciria kuma mwena wa ndiũĩ kana kuma haha Makandara kana kĩndũ ta kĩu, akiuga atĩrĩrĩ, niĩ njũkire kũhũra kura, I had purposed na nĩ ngũhũra kura. Na andũ mangĩkinya handũ hau, no bũrũri ũyũ no ũteithĩke mũno, tondũ kwĩ kiugo kwamũrania. Kiugo kĩu nĩ deep mũno, tondũ kĩrakwĩra atĩ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aramenya atĩ Ngai no amũtũmĩre kwamũrania atongoria, amenye nĩ ũrĩkũ ũkũingĩra na nĩ ũrĩkũ ũtekũingĩra. Koguo nĩ important mũno mũndũ ũrĩa ũrahũra kura akaririkanaga atĩrĩrĩ, o ũguo tugire, ndũgeterere mĩaka 5 ũtũre ũnegenaga uge mũtongoria ahana ũyũ, ũngĩ ahana. We nĩwe ũcagũraga, na wacagũra, tondũ nĩ tũramekaga interview na mararia mũno na maũndũ maingĩ marekĩka rĩ, ũmũthĩ nĩ hĩndĩ we ũkwamũrania uge nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa ũngĩ. Na results icio nĩ cigũkorwo ci interesting mũno. Ũguo kugĩte mbere, kwĩ mũndũ ũreciragia na akamenya mũno nĩ ekũingĩra na ndekũingĩra, kwĩ ũngĩ andũ matareciragia nĩ ekũingĩra na nĩ ekũingĩra. Wamũrani ũcio, arĩa twĩtĩkĩtie tugaga wamũrani ũcio nĩ wa Ngai, nĩ wa Ngai na atũmagĩra andũ. Koguo nĩ important mũno, na andũ aya last minute wahota gũthiĩ ũkora ngari ĩna thĩna, ũgĩteng'era last minute icio cia ndagĩka 15, ũkore nĩ umire kũgũrũ kana gwathiĩ ciathire ciaikũrũkire, nĩ cihanaga. So it's important mũndũ kũmenya atĩ ona ũyũ nĩ wĩra, tũwĩtaga civic duty, na nĩ wega mũndũ akaruta wĩra ũcio. So in terms of voter apathy, in terms of andũ gwĩtigĩra, in terms of siasa ũrĩa harĩa cikinyĩtie mũndũ, kwĩna area nĩ gũgũkorwo andũ matina nĩ meyandĩkithĩtie no matinahũra kura. No nĩ wega tũthiĩ tweterere namba icio tũcione wega nĩguo tũmenyage haha rĩ, kũrahanire ũũ, na tugerie gwĩciria nĩkĩ kũngĩrakorwo kũrakorirwo gũgĩthiĩ. Tukiuga ũhoro wa guoya rĩ, kwĩ mũndũ wĩyandĩkithĩtie Nairobi araikarire arauga atĩrĩrĩ, niĩ no thire gĩcagi. No anyita. Rĩu rĩ, ti mwandĩkithie gĩcagi, so nĩ kũhanaga maũndũ ta macio. No nĩ wega tũmenye namba exactly cigũikara hangĩkinyia ũguo ndĩrauga, nuthu, 50%, niĩ nĩ ngũhorera ngoro. No kũngĩgĩa thĩ wa nuthu, tuge ta rĩu namba icio tũkũheagwo, 30, 40%, nĩ hegũkorwo na kĩũria. Atĩ kwamũrania haha nĩho rĩu mbivu na mbichi cigũkorwo ikĩmenyana. Turnout ĩno o ũrĩa ĩraumĩra, o ũrĩa gũgũcoka nyingĩ gũke, tuone andũ amwe makĩgwa ta ũrĩa tũkugĩte, kwĩ amwe mekũgwa, kwĩ amwe megũcoka. Haha ikenero-inĩ rĩrĩ andũ magĩkenererũka rĩ, niho ndĩrenda twarĩrie mũkenya ũrĩa ũratũthikĩrĩria na bũrũri mũgima ũrĩa ũratũthikĩrĩria. Aya andũ megũkorwo ĩ magĩkũngũĩra, ũririkane he ũgũire ta rĩu ongorwo kaũntĩ ĩrarũgama andũ atandatũ, ũmenye he atano megũtungumana, ũmwe no kũingĩra. Mũkũngũĩre ũyũ naguo ũgũkorwo tũgũkorwo tũngĩũtwara atĩa bita? I think ngwĩciria ta bũrũri nĩ tũranĩte rĩu, no njuge nĩ tũmacuĩte to the level ya kũhota kũbalance gĩkeno kĩingĩ tũkona ũrĩa kĩngĩka, na the same time marakara maingĩ tũkona ũrĩa mangĩka. And to me rĩu ndĩrarora ngona, according to the outcome ya election ĩno, according to how people have managed and behave themselves nĩ ũndũ wa gĩthurano rĩ, excitement iria irakoragwo kuo cia gũtũma andũ maume barabara makĩhũraga honi magĩkaga atĩa rĩ, I think rĩu Kenya nĩ tũkĩrĩtie hau. Nĩ tũkwenda gũikara thĩ na he ihoya rĩmwe ndaiguire mũtongoria wa bũrũri ahoya andũ a IEBC, akĩmera mũtigatũigĩre maumĩrĩra na twanĩrĩre tene, tondũ gĩkeno gĩũkaga maita merĩ. Gĩũkaga tondũ nĩ tũraikarire mũno twetereire, no nĩ watũnengera rĩa mũico. Ũguo rĩitha nĩ tũrendaga gũtũtunya na nĩ tũtarendaga gũtũnengera. So andũ no ma react na no ma overreact, but umuthi ũyũ korwo no tũmenye by Thursday atĩ kana Friday tũmenye the next fifth president of the Republic of Kenya, tũmenye nĩ ng'ania, maybe andũ ake kana some part of the countries nĩ igakorwo na celebration. But this time round, assumption yakwa nĩ atĩ nĩ tũgakorwo na kĩndũ twĩtaga a mature celebration. Tũtigakorwo na celebration ya gũthũkangia indo, tũtigakorwo na celebration ya kũhinga bara andũ mage gũthiĩ kũrĩa megũthiaga, tũtigakorwo na celebration iria tuonete cikarehe maũndũ matarĩ na bata. He ndagĩka ĩmwe twambe tũthiĩ kwanyu na Ikuru. Okay. Ndĩrwo commandant nĩ araria, nĩ araheana brief ya kuma kũndũ kũu mwena wa Naikuru. Reke tũthiĩ kuo ĩmwe kwa ĩmwe tũigue nĩ atĩa arauga. So the reason why the group was coming to Naka polling station is also suspicious to us because they had already voted. Why come to another polling station? Maybe the intention was to cause violence or to cause anarchy that could scare away some voters. But for now, we are looking at it as a crime, causing violence at a polling center and at the same time causing assault to a fellow citizen. Maybe kando na yeye kukamatwa, kuna wengine ambao wamekamatwa? Yeah, okay, tunafuatilia bado kwa sababu tunasikia walikuwa Nissan mbili. Vijana walikuwa two Nissans. And for whatever reason we don't know, we have a team of investigators and a lot of security personnel here. We're still tracking down on them. Yes. Are there any other incidences across the county? No, so far the county has been generally very calm. We want to thank the general population for that. It has been very calm. The exercise has been conducted very, very, very peacefully, other than these two isolated cases of Lanet and Naka. Lastly, is he likely to be out today? Well, there's a process. There's a process. Normally, ukishakamatwa na polisi, you are subjected to a process. Then, yes, there is an exit plan, but not immediately. We have to process him through the law. The person who was assaulted, is it an No, the person who was assaulted at that particular time, number one, okay, yes, there were quite a number of voters there who also experienced that violence, but the main victim there is an aspiring MCA. No, that one I'll tell you later, not now. Okay? That's what alipelekwa hospitali, tunataka kujaribu kuona kama tunaweza kupata, we are following it. Yeah, we are following it on that.